Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wang'uru Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ici nĩcio irathi iria arutwo makoretwo magĩthomera mahinyanĩte na ona irathi ici itikinyanĩire ikĩro njega. Kũringana na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ, thukuru ũyũ ũkoretwo na thĩna wa irathi na kũrĩa arutwo marathomera gũtiagĩrĩire gũkorwo gũgĩthomerwo. Kĩte kũ-inspect irathi ndirakava na tondũ nĩ twathiĩ nĩ inyuĩ kũrĩa ciana ciakwa cirathomera, ciana icio ciĩkĩrĩtwo kũndũ nĩ tambũri atĩ kũngiuma kamũrimũ ũguo ciana ciakwa ciothe no kũthira cingĩthira. Maingĩ augĩte wabici yake kũgera kĩgĩna kĩa GCDF makĩingĩrĩra kũrĩa rĩu thukuru ũyũ wamũkĩrĩte irathi njerũ cia ngoroba na ici ngũrũ ikorwo ikĩmomorwo na gũkũ wabici cia arutani. Ũguo tiguo kwagĩrĩire, ndĩramakĩraga thukuru ava irathi 8 cia ngoroba na nĩ cio cigũkũ ngũkĩte kũ-inspect twetereire rĩu ciume nĩgetha tũvake rangi. So in the next 1 week nĩ tũgũkorwo tũkĩvaka rangi tũgĩkaga final touches nĩgetha ciana igĩũka second term ciũke cingĩre irathi njerũ. Nĩ ndeto ĩkĩirwo na njĩra nene nĩ arutani makiuga rĩu nĩ marĩhotaga gũthomithia ciana wega kuona kũrĩ na irathi cia kũigana. The classes are so congested, but now we have spacious classes. We are so happy. And we promise that we are going to perfect these learners to be good people in future. Aciari maugĩte irathi ici ikoretwo irĩ ngũrũ na kũrehe mbica njũru thukuru-inĩ ũyũ, no rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Ndũgona gũkũ nĩ ta university kũrĩa nĩ ũrona tarĩ kĩrĩa tarĩ ona ta nyũmba ya ta cero ana kwa mbũri kwa mbũri kũrĩa ciana citũ irenda gĩkeno tũrarutĩrwo kuo nĩ mwecimiwa irarutwo kũu ithamio atũrehere thukuru ĩno aratwakĩire njerũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Wang'uru kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.